maconorithio mũbango wa caitani warĩa atĩ mũtĩ watemwo rũciũ rwitũ rũthire tũtuĩke ahoi tũmũinamagĩrĩre tarĩ Ngai nĩguo tũrĩa na tũkĩrĩa tũrĩage twĩhũgĩte tũmũinamagĩrĩre tarĩ Ngai nĩguo tũrĩa na tũkĩrĩa tũrĩage twĩhũgĩte nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio Rũcitũ cia kombora Baramu nĩguo tũrume Baramu ũkaroigire tũrorathimwo nĩndĩkĩtie kũmenya andũ arĩa Ngai ethurĩire matingĩtorio nĩ hinya wa ndaimono nĩndĩkĩtie kũmenya andũ arĩa Ngai ethurĩire matingĩtorio nĩ hinya wa ndaimono nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio twanenjerwo marima tũkawa na tũtingĩkua twerereka Ngai agatũtirĩrĩra ona korwo thũ citũ no itũtarĩre matukũ Ngai mbere rũciũ rwitũ no rũthaka ona korwo thũ citũ no itũtarĩre matukũ Ngai mbere rũciũ rwitũ no rũthaka nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku Njetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, mũikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie. We mũrutwo rĩkĩtie form 4, hongera. Don't lose hope. Akorwo ndũnanyita grade ĩrĩa ũrendaga. You are talented, capable and valuable. Petans Technical College Limuru campus, we focus on skills not grades in our practical hands-on training. Harĩ kothi ta cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista, certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere, Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro Hakuina main stage. Horadhimo 0707 490 390. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na nĩ tũrakwendireria mwaka mwerũ mwega wa 2026. Nĩ gũkorwo twendetie mĩgũnda gwa kahinda karaya, nĩ tũgĩte na ũmenyo na ũhũgĩrĩru mũnene mũno thũgũrĩ-inĩ ĩno ya mĩgũnda. Experience ĩno nĩ tũmĩte twenderie Akenya aingĩ mũno mĩgũnda genuine na aingĩ makĩte na magaikara mĩgũnda-inĩ ĩyo. Nĩ tũgũkũririkania o rĩngĩ atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũrakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru taũni kana Ruai Plaza. Top Care Labs.
Inyeshombe shake Nanowe likyokora Wakimotofarera Osha ikoi Inyeshombe shake Ire maine kariera na kukuagira tawirorere uthaka wa mutaburuko wa mashani na ithwa cio kangema gitugu kanyenyaine kibutha githiga kahingai tuthu kiruri karurumo wajerere kihoya kuri bonathi kana gutari maroiga mutambo no kameme kayo ka muingi.
irae mwathani nyarateri era dwara thabari irathimo omuthenya kirathimo kieru omuthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia omuthe thamathamagio irathimo ni omuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru thina waira niguo waira wa umuthi naguo umuthi niguo ngaganaga rucio ndigeraga njira ya muthiururuko umuthi niuna rucio gugakionge no ikinya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo ni omuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru thabari nginyere aria mari mbere aria ndatigire mari thutha mokete tondu ni thabari mwathani atutwaraga omuthenya ikinyukia rieru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo ni omuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru iwe wonaga aria mari mbere yaku ukaga kuona aria mari thutha waku Ngai ucio wakurutira kou wari nowe ugukinyitie hau we uri umuthi nowe ugagukinya kuria wendaga kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo ni omuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru turutete ona ni wega ni kuria wera tutwara kona kwende turi ao ya rwega na no ithwaya ututwete aheani no yoga tutwa kiria twiriragiria kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo ni omuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Dedero Kiambu, Shesheni no imwe Kameme Kayoka Muigi. Nekio muthenya wa umuthi wina ugima mwega wa mwiri na nekio muthenya wa umuthi ubatie kuiga mirigo thi na nekio muthenya wa umuthi na korwo ni urarire na nduri gwakoroka ubatie kumenya ati Ngai ati Ngai ni akwendete muno
we ni wiyendeirwo ni Ngai munene ono we mukombi ni no njage gukwenda muno no ni wiyendeirwo ni Ngai munene. A very good morning. This is a very powerful song. Thank you so much Philip for Kimani wito ni undu wa rwimbo rwega ruu rwatwira ati na rwaturirikania okuiguite no uthere gatawa karatirati wiite winine unuhe mwana waku ucine gwaku nyumba wiikie rui wicokie atiriri my dear urakiririkanio ati ni wendeirwo ni Ngai munene. A very good morning. Ndirehoka ni warahukire wega na Ngai ni akumenyereire tondu we wi mundu mutongu we na muoyo wi mundu mutongu muno. Andu maya mange ni magwibanga na mothe ni ma Ngai munene. The 5th of February 2026. A very good morning. How are you doing? 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Silent listeners, diaspora, a very good morning. Nindira kuririkania ni wiyendeirwo ni Ngai munene. Tiga guikara hau ugethikira ukauga nie ta makaka Ngai ariganirwo ni nie. Ici ni ciana cie mucii. Uyu ni murimo. Guku ni kunuho, guku ni kunyararwo, guku ni kuhara, guku ni gutahwo. Gaikare hema-inĩ ya kwĩnyarara rĩngĩ na nĩndakũra na nĩndakũririkania na ngomĩrĩrie atĩ nĩ wĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. Rĩu rĩ ingĩuge atĩa? Thengio Ngai nĩ gũtwenda, thengio nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ nĩ waku na nĩ ũgũkorwo na maciaro mega tondũ tũtongoragio nĩwe Ngai witũ ũkinyaga mbere itũ ũgatũhitha ũgatũrathima ũgatuohera mehia maitũ tondũ tũrĩehia kũna tũgitĩre tondũ wĩ Ngai. Baba reke ũmũthĩ tuone kana tuone ciana ici ciaku ikene tondũ nĩũciheire muoyo kiumagara na igĩcoka cirathime cigitĩre handũ nyũmba itũ yarũma twarana na ithuĩ tũrathimĩre moko maya maitũ tũinamũre ngoro na ithuĩ nĩ tũgũkwenda na tũkũgoce mũno na tũkũhoe maingĩ mũno mũthenya o ndagĩka Ngai no tondũ ona nĩ ũmoĩ mũno Ngai witũ twakũhoya na nĩ twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Otherwise niye jetagwo nyina Wanjoroge. Good morning. Good morning Wanjoro. TBT. There goes by the name Wameme is inside. How are you? Good to see you. Good to see you this morning. You're looking very awesome. Thanks. With adequate safaris. Oh. Yes, and a new watch. Yeah. It is like you have never met before. Yes. Yeah, good to see you. Good to see you. How are you doing? Very good. You slept well? Very well. Really? The joy of the Lord is my strength. Yes. Yani niko na amani. Amen. Nashindwa manze. God unanipenda sana. Imagine. Na mimi nakupenda zaidi. Amen. You know. Yes. Tunasikia niko na land ndani ya law. Yes. Hata si tu kafagala. Si la ya unga. Laha ya Yesu. Hallelujah. Good to see you. Mimi na mimi niko salama. Wajiko, good morning. Good morning. Omodo ito anyita kamera ndeko. Negothie. Wagwan. Niĩ kĩndũ gĩothe ndanyita nĩgũthiĩ thia biũ. Kufinish kumalo. Ndiendaga atĩ kĩkĩ kĩgũthĩ wane twende tukiendanga. Wajiko nĩ ũrĩire wega. Ndeire wega. Ngai nĩakũmenyereire. Yandĩkĩtwo atĩa? If the deal is too good, accept it bana. Think twice, ni duka ya mitumba. Guy. Syllabus is running very fast. Clack it. Ate, if the deal is too good, accept it bana. Think twice, ni duka ya mitumba. Clack it. Hau niho marorĩra. Wow. Ke good. Ino nĩ kwenda ikunda. Marauga wahenga mothi magĩthiaga.
Because why not? Karibu sana. Thank you so much. Yes. Uncle, good to see you. Good to see you, baby T. Sorry, wa Njoroge. Wa memene daka na niko kuona. Ukoda ko jira looking good. You're looking very amazing. Thank you. And very sharp. Thank you. Very sober. Thank you. You're looking good. Tokajethe hari uradigite ira. Mwathani ni arajoheririe. Aragotwara. Hadu heru. Todo omuthenya. Na maundu meru. Na irathimo jeru. Amen. Rewe uri haria ira ni haku mwande. Endo gotora hema-ini. Niĩ nĩ ndĩreheririo nĩ Mwathani. Karibu sana. So wathi hori utashanga. Nĩ haku mwande. Ngĩrĩa gabagara. Reke ndĩrĩre ngima. Ona gũtirĩ kĩndũ kĩroka wega ta ngima. Nginya kaimati. Wona wahiru rĩ rĩa ngima. Yes. Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa kabagara. Right. Raha premium. Yes. Na ndaumĩra haha ngũthi haha wa Karuci. Yes. Ndĩe thamaki na ngima. Igwe. Ya kabagara. Nĩguo ndĩrerirwo mwĩrĩ ũcoke sawa. Mwĩrĩ ũcoke sawa. Ũkorwo wĩ sawa. Ndĩ sawa piũ. Kuma hau wanjie kũigithia. Kĩng'otore gĩaku ndũgathiĩ ũgĩitangaga. Aca. Tiga gũikara ũkĩrũgarũgaga gũkũ inũkage ũtukũ mũno ũkĩte. Thiĩ ũgũre mũgũnda kũrĩa gwa Top Care Lands Limited. Ntona mena mĩgũnda mĩega mũno kwaca kũrĩa Juja kũndũ gũkũrĩte mũno na 595. Okorwo ti ũguo thiĩ Joska ũgũre na 395. Na to ũguo tu maragwĩtĩkĩria ũrĩhe kahora. Namba yao ya thimũ nĩ 0719 111 555. 0719 111 555 kana ũmacerere harĩa Ruiru Greek Towers nĩgetha ũkorwo wĩna handũ ũngĩta haku. Mafanza aitwa diaspora Dubai, Qatar, kũrĩa gwĩtagwo Saudi Arabia, Seychelles, USA, kũrĩa Seattle, Canada, Australia, ona gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Roma, waingĩra nginya kũrĩa Kigali Paramount, waingĩra Uganda, waingĩra Tanzania, kũndũ guothe tũrauga nĩ kabagara. Atĩ usiseme unga, sema raha. Mtindo ni kabagara. Premium, super extra, original. Jokerera namba ya thimũ. Yes, namba ya thimũ ya Top Care Lands Kenya nĩgetha ũkĩgwatĩre ng'ũndũ kũrĩa mwena wa Juja kana mwena wa Joska. Namba ya thimũ nĩ 0719 111 555. 0719 111 555 kana ũmacerere harĩa Ruiru Greek Towers kana Ruai Plaza ũkore mũndũ ũgwĩtwo Amos. Very good. Thank you very much. Looking very amazing. Thank you. You can say that again. Oh, now, by the way, thank you. Thank you, guys. Ndatugwo. Mũndũ na mũthenya na maũndũ meru. Gĩkĩ nĩ kĩheo. Yes. Kuma kwĩ Baby T. Nĩ gũkorwo ũrĩa njagĩrĩte thutha ũyũ. Kadage tumure. Thutha ũyũ nĩ njagĩrĩte mũno. Ngai akanyenda. Kwĩragwo atirĩrĩ nĩ gathaka amonie kandĩkĩtwo Chef Gathemba na T-Master. Yes. Oh, thank you Baby T. Wow. Yes. Nĩ gũka kũnjoha. Nĩ Apostle Muthoni. Apostle Muthoni. Yes. Ndũraigua ndaingĩra na kiugo andũ maranjĩra rĩu we Apostle. Na nĩ ngũthiĩ ũguo okay hau ngũgũkorwo evangelist tondũ Izaria Shai. Oh my. Tũngĩingĩra cai-inĩ rĩ nĩ ndĩramba kwamba gũcokeria ndirahota gũcokeria Soil Merchants ngatho. Yes, Soil property Merchants developers. Yes. Tondũ mũtumia ũratũhũrĩire thimũ ira kuma Naikuru na araheo wĩra nĩ wa Jose. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Soil Merchants. Yes. Nĩ aratugire nĩ agũthomithia mwana ũcio harĩ hatigarĩte. Na kaundu kau ndirona ta ndirariganirwo nĩ gũkauga ndiũ kana nĩ tũragĩra na confusion kĩa maũtambo na gĩtũngũrũ na nimit koguo tũgacokeria mũno athikĩrĩria akameme tondũ korwo ndararĩ mũtambo-inĩ. Yes. Ndangĩrandĩkire na ndangĩrahũrire thimũ ĩyo. Ndangĩrahũrire thimũ. Koguo nĩ ngatho kuma ngoro itũ mũno wa Mũngai nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũtũthikĩrĩria wa mbere gũkorwo wĩ kameme-inĩ na gũkorwo ũkĩnyitanĩra na arata aitũ arĩa rĩmwe maraigua nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte no niĩ nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ God loves you so much. Amen. Yes. Amen. Yes. Ona mũtumia ũcio harĩa rĩ ona rĩu nĩ etĩkĩtie atĩ Ngai nĩ amwenda. Ngai nĩ Ngai. Na akinya kwa wa Jose atuire. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra wokĩra haha ũkauga nĩ wĩendeirwo nĩ Ngai mũnene.
utige gukira ukiugaga ni kuthukire ni guthukire tondu guthukite niguo kwagiraga kungiaga guthuka gutingiagira kwani what is the opposite of being bad? It's good. It's good. It's great. Actually it's excellent. Actually Dr. Apollo araugire muthenya ungi hati uruine ni ukoragwo na wega. Kahiyo gatangituha gatinginorwo koguo riu ni hindi gukwagira makiria we hau uraigwa wina mete urarigwo kae nie mataramenya ndina thina onani tiga kumaka Ngai ni akuwi nginya ritwa riaku mirango yaku ni kuhinguka o kuria guothe uri o kuria guothe fata ni witikie keep hope alive keep hope alive ugewetikia ri ona ithu tutingihota gukinyira ona cio ngenda gukinyira tuturagio ni kwiyomia na kwihe mwihoko koguo thank you so much and of course the whole family ya team Shanja Moka thank you very much. Riu mutikira irio wega wa Njoroge. Turaira wega. Ni ndakoma takana. Takana. Wakoma takana. Dr. Apollo, wakoma we takana. Nima nĩ ũkomire takana tondũ gwĩciria thimũ ya mũico rĩ yaku rĩ njagire kũmĩoya thaa thita. Na nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra niĩ mũtikanjetheira ira ndiendire kuo tondũ we wĩ wa mbere ona rwĩmbo rũu nĩ dedication kũrĩ we. Atĩ we wĩ mũndũ wa gũthiĩ kũrorera tũ video twa ira. Ukahurira uthekete wendege guthira. Kwanza hera karagukenirie muno ugithekerera gaka riri mutumia wa Naikuru akihura akihoya ri ni turanyitirwo ni emotions no ni marauga ndi cia koitira emotions kosa stage ati ciakwa nĩ ciagire gwa gũcukĩra aiga kũhũrĩra ati niĩ tikũrĩra ndĩrarĩraga nderagwo gathemba wacha kutupe Bible rĩu ndathire gũthoma comment section ya nyamũ ĩyo imagine that I was genuinely crying. It was very emotional. We wa mbere we ukanjetheira we kwanja ndituraga hau hazo karakorwo haragukenia hangi mwanake uria wa Njoro orumetwo kohoko nikuo mwanake ucio urahurire o hindi cirageragia handu ha gucukira arakora Dr. Love ndamwira athi kwa mama witũ rĩ rĩu ona harĩa thĩna ũrokire mũnene rĩ na nĩekwendwa nĩ kũhingũrĩra thimũ ahũre rĩngĩ ndahũrĩra mama rĩ ndakora ona nĩmendirie ngari ĩyo 2010 ma ona urara nira ngari iri kuyo njuke ndimandekera ngari iri twendirie tene ndio kanya kuhingurira thimu gatagati ka Njorua ndiraganirire Ngai ri ndirakwira tike ngwire karma ya thiku ici ndeikaraga muno nie iyo ri gituika atiri kwi kundu ndatuhuka ni ndiare na urura mundu na gukorira gukora thimu ugitheka harurukanitio na nie ngĩragwo ndĩimajua kaharũrũkanio nani ndĩrathondekwo na gũthakagĩra tũvideo tũgũkanuma tarĩ nĩ ndĩrakuoyaga ndĩrathondekwo niĩ ndĩretĩkĩra ndĩramaigĩra gĩkĩ mathece biũ cindano ake Ngai nũ ũrokaira ũthondeketwo ana nĩguo njĩra Ngai amateithie magũthondeke marakorwo natuona gĩthũrai yako wewe ndĩrie thikũrĩra ndĩrarĩraga ararega gũteithia boy child sorry boy child arakorire cigĩetha ha gũcuka hũra ũmũthĩ
Ũrathondekirwo. Andũ marauga nĩ ngũbutwo. Karũma ya kwĩhia na ya thirikari. Ũrĩa mamenithĩtie Wangena. Rĩu maranunga wakarure. Arĩa othe mathekereire rĩ. Ngarago kanjĩra nĩ twakuona. Twakuona billboard. Twakuona. Twakuona kũndũ handĩtwo kana. Mũgĩkorwo na gukaitwo akĩnjĩra atĩ o kĩgui na mũthenya wakĩo. Gĩkũya kiuga. Reke ngwĩre andũ acio nĩ magwĩkĩra njongo. Ndakamwona mahehu. Ũmenya. Ndakamwona tũmata. Nĩ ũracũngaga. Ndigathi ko eriboni. Ngĩrĩa kabagara rĩ. Ũrarĩ toro. Ndaigua gũkereria kũraihu. Ndaria goka arĩ kĩgĩtwĩrwo ndicũkũ. Nĩkĩareka gwakwa. Ndaria go nĩkĩ ũreka gwakwa. Nĩ ndĩ toro. Ndĩragĩra mũthoni-inĩ wanyendaga nĩkĩ agĩrire gũkũ. Gũkũ online rĩ. Gũtikiagaga o andũ magara gĩtua nĩ aciari itũ. Nĩ maranjĩtie kũratha nĩ ũgũbutwo. Amwĩkari. Mwĩkari rĩ. Na Roja. Ai mũndũ ameka bote discipline. Kaya butwo kaya ũruta wĩra gũkũ. Maugire nĩ ngũinũka. Gũkũ kũrĩ andũ igana. Kamaruta gũkũ. Agĩrĩ kũngĩ ũgwetha. Kana tumage guoko anja. Matigae ũtinda makĩenderia andũ guoya. Gũtwaga. Mũnene ndendaga kũmenya ũrĩa ũngire. Bata nĩ ũrute wĩra waku. Gũkũ ti natharĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũka gũkũ sober. Yes. Gũkũ nĩ kũrĩ watho. Ona tũkĩihũria nyamũ ya kwandĩkwo. Gũtirĩ mũndũ wĩ mũtwe mwega. Ona no inyuĩ mugaga. Fomu ĩko yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Haroka andũ maraumĩte fasting. Yes. Oh Jesus. Vile tu anaweza kushika amefutwa ororo yaye. Makosa. Devil's advocate. Makosa. Ũguo no mendaga tũke tũrĩa rĩu. Ona harĩ tũkĩihũragia. Tũtindĩke mathaa mana. Makũgamba. O acio no moke gũkũ marute. Ta nĩ moke. Marute mathaa. Ona no arie ndeka igĩrĩ kwaca mũnene. Na harĩa tũihũragia handĩkĩtwo are you of sober mind ũkandĩka no. Do you have a family? No. No. Wandĩka are you of sober mind? Yes, ũthiaga accounts. Wandĩka wĩmarĩ ndi ũkanengerwo ita. Kũndũ gũtarenda bangi. Kũrenda andũ marang'eng'ana na wakaru rĩ. Nyakang. How often are you going to come to work the way you want? Okandĩka always. Ngĩngwĩra. Ũragĩra kanjũria maraiga atĩa. Maragwĩtayo. Ndahana tawe iyo. Niĩ ndingĩingĩra nginya comment section. Ona ya rĩndũ aingĩraga. Ndithomaga. Metana ũrĩa magwĩtana. Matarane nĩo mekũ. Ndithomaga. Makũĩ. Ndikũthoma. Who is likely to cause chaos this year? To be in scandals. Who is likely to be in scandals? Who is likely kunyoroshwa na wasikilizaji wao? Oh my Wajoro. Wageithia nĩ rĩndia mĩgui. Atũraku. Aca tie nĩ ũyũ nĩ rĩndia ũngĩ. Ndio wa Maathai. Nĩ rĩndia Maathai actually. No amwona rĩndia mĩgui atũraga gũkũ. Rĩu atĩ kũragĩthiĩ atĩa pendera nĩ tũcenjirie ũmũthĩ. Ũmwe tũcenjirie rĩu niĩ ndĩrathire gwĩigĩrĩra tondũ ndiaiguaga wega. Nĩ ũrangira mũno ingĩgakoma. Fine ndekĩrire thimũ silent ndige gũkũigua.
ndo ndacokire ru kuona hanini ri ni redia mathea redia mathea yes ngeithike muno urahoria thimu ni ndirehoria thimu ni ndirekomera urauma crowd 9 nakomire wega no ngwiciria riri ungikoma wiru wina ugo ndirahanaga ira ri mundu ri mundu atindake hallucinate ndona andu nyumba marau mariko magithia kioro Nigo ndo rakenithia hari maundu-ini mothe ri ona ngwiciana rucini ndokira ni kaĩ ndirakira ati State House ndo ni marandikwo ni uria andikithagia na ciringi 2,000 ithano gathiuka ni 5,000 ni ndiranyita wandikithia na 5,000 mugathi mukandikwo wira ngai Kora umete andu ng'ongo na ng'ongo Rift Valley tareke ngwire Rift Valley niko kora umete andu aringi biu makandikwo wira ni na matari wira haya kai kwina wira bururi uyu utigarire kwa UDA utigarite kwa UDA wona wekira ngofia ya yeru ucoke wikire giscarf kia yeru gikire kirwo ni mutha we ni waumira fata no kwinyua ta mutha tareke ngwire kurari na andu Rift Valley peke yake andu matari wira 8,000 Jesus na 471 Western nikuo kugomeirwo na kuo ni thina 1,000 na 539 tigana kuu kungi gwito ni kwegega Central turari andu wa no 6 reuri weyandikithia na 5,000 ri makainuka ri maracoka makaheo ki urute 5,000 ucoke ru makainuka maraheagwo 2,2 koguo no urathukumwo ni mukwandika ni ta kuga atiriri wa mahe 5 makuhe 2 gwa mariha 3 wa mariha 1 + 11 andu marathi ku makiandikithia wira riu ndu uri utukenetie ri wa njorori fiu ri ni mundu gwitwo ni murata witu gwitwo wa Flowers mafrawa murata witu wa kuria maragus eso ni best eso ni atukenetie muno ndarakire ground gukereria andu ake ibona sasa akakuingilia kule kwao alikuwa amewaweka wa mama chini mawengweng wote wamejaa kule sasa yeye mwenyewe pale na microphone kipenda sasa ile sasa ni bunduki anatumianga kuongelesha watu wanatii kidogo wakati alishika microphone akawauliza watu wangu watu wangu watu wangu ninawapelekaje poa kazi ninafanya fiti na sasa tunarudisha mkuu wa majeshi kirai na sasa mtarudisha mkuu wa majeshi kijana akaramera giatiriri tigai wana ugiriria nyono ni ndutaga wira we ndagithe ndutaga wira hetwo ni thirikari ni munyendete ni ndutaga wira munene wa bururi turamucokia tigai wana ugiriria inega video gathi onake ni mamugereria munene wa bururi ni areka we ni turamucokia ko karathiete ko niĩ nĩ mũkanjokia mũnene wa bũrũri nĩwe wĩ kũu we nĩ maramwenda ground ĩraiga atĩa ground ĩna wa Flowers iramwenda piũ igana kwa igana na araruta wĩra no harĩa igũrũ rĩ rĩu areka ta ũrĩa we wĩkaga wĩ road show ũrĩa rĩu ũragia nĩwendete gatonye nĩmwendete gatonye ti master kokonati uguo kori othe haya MC wanyu ni amurutira wira haria iguru wedera na igerari na eri we na munene wa bururi nderoragia gatonye ni ndi sawa bio munene wa bururi atigai wana ugiriria iyo yai moko iguru ana nĩ marĩte mũgate makaigũka maitho na maikarĩte wega mũno kanyeki-inĩ nĩ makamukuhĩrĩria haho
Nginyeta na gebe wa maitha nawe nduge kai jokere sawa 1 2 go maneno wa barari na wewe ko bakora banga Niko mali na hau ndagicoka toro Giraudi ni nyuete brufen eko hega ikitwo nginya massage iyo na facio ikahingũka maitho tori arutwo mahingũkire magithie mao turahingũka tugithie Singapore kogo ona ni ithe tugetwara na nĩ mahingũka maitho nĩ kũhũndũka mahundũkire kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Bwana William Ruto, hata kama unatuchukia aje, sana sana Sunday wale watu huenda kanisani ni watoto akina mama. Mako nĩmekũrwo mũgũtũteithia kũiga thayũ maikare mũciĩ. Ũhoro wa gũikia tia gas kanitha-inĩ mĩtugo ĩyo nĩtwara kũmĩkũmithia mũno. Atia gũtwara nĩ gũtũmomorera nyũmba. Ambe atwakĩre harĩa gũtwakĩra. Atwĩre nyũmba nĩ yarĩka nĩ weno. Gĩko ta kĩu gĩekĩkire ACK wĩtima gĩtikanekĩke kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ witũ tondũ nĩ gĩko gĩa thoni. Mita yakwa yothe nĩ ndutanie, athlodi ĩgathiĩ, magacoka makaingĩra nyũmba, magatinia ceiling, makaingĩra igũrũ makagucia waya. Magucĩtie magathukia nginya socket. Mama nĩ meka ũru. Arĩa arĩtie ũguo tondũ nĩ wĩra marega kũruta. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ irigithĩtie gĩceceni-no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayo ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ itigũthiraga ciatĩra gũkĩrĩkana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. O kiumia gũtiraga mũndũ ũreruta muoyo. Mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani nĩ ekinyĩtie mwena ũcio akahũnga na thutha ũcio agathagathaga riboti ĩno. Ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ithiĩte na mbere kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kũmwe arĩ mwena wa Mathioya kũrĩa DCC wa mwena ũcio Riũngũ Ikera atarĩria atĩ rĩu kiumia gĩtirathira honge cia ũgitĩri mwena ũcio itamũkĩrĩte riboti atĩ he mũndũ weruta muoyo. Maneno ya kujinyonga. Mimi hata nashindwa shida iko wapi hapa Mathioya. So shida sijui iko wapi na it is cutting across. Kutoka wazee, wa mama, vijana, juzi ilikuwa ni mtoto wa Jacob. Edika alikuwa sekondia. Tunaona miko shida. Sasa sio sisi kila siku. Sisi wanga hatufurahii. Hivi na USPD na DCI kwenda kuokota bili kila siku. Si ndio hiyo? Hata sisi tuko na watoto. Kwa hivyo na waomba nyinyi wote mshikane ili muweze kutatua hiyo shida. Nacio riboti kuma mocarĩ iria ciĩ thĩinĩ wa sub county cia gũkũ Murang'a nacio nĩ itarĩirie ũrĩa ciamũkagĩra mĩĩrĩ ya andũ merutĩte muoyo mahinda kwa mahinda rĩu mũingĩ ũkĩnyitana nĩguo kũhũrana na ciĩko ici. Tũrĩ na kĩama gĩtagwo Mathioya Network Fellowship. Rĩrĩa tũraiguire athuri nĩ mareita Mathioya nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũtũboost tũthiũrũrũke Mathioya yothe na athuri arĩa arege nĩ atimia ao tũmacokerie na atimia arĩa morĩte macoke mĩciĩ. Na thĩna ũngĩ ũkũmĩire aikari a mwena wa Mathioya nĩ mũrimũ wa cancer kũrĩa MC Rahab Mũkami athingatĩte andũ gũthiaga thibitarĩ gũthũrimwo kana mena mũrimũ ũyũ. Atumia othe a Mathioya na nĩkũria DCC tafadhali na kuomba na kusihi hawa wa mama na wazee na vijana. Kwanza nataka kupanga mkutano ya wa mama ndio tukae chini tujue na tuongeleshwe kuhusu cervical cancers na magonjwa yote yenye inakuja kupitia uzazi. Sini sawa tukitwarĩrio tondũ atumia aingĩ nĩ arwaru amwe nĩ makuĩte itiwaraitu tugerie kũhũrana na mĩrimũ ĩno ya cancer na breast cancer tukitwarĩrio nĩ atumia nĩ mũkũnyita mbaru nĩ mũrehere semina mwarĩrio nĩ mũkoimĩra thengiũ mũno ĩna wanake aitũ nĩ mũkoimĩra twarĩrio semina ya gũtiga mihadarati tawewe nĩ gũtwarania Kameme FM kuma itũra rĩa Kĩrũrũ Mathioya rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Aya, ongerereku wa cikaro cia kĩũteti iria iratongorio nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi nĩ inyanyĩte na gũtirũkia thing'a wa mũciĩ ũcio wa State House. O nĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa Kenya arĩa marenda President William Ruto gwĩthema kũhũthĩra gĩikaro kĩu ta gĩtumĩro kĩa ũteti. Bernardo Waweru nĩ atũhũngĩire ici kuma kũrĩa Molo, kaunti ya Naikuru. Gradwero Gathesa kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ akĩarĩria thibitarĩ-inĩ wa KU Rifaro
Mĩaka-inĩ ya tene thingira wa iregi nĩ kuo matua manene na mabata ma bũrũri ona ma gĩbũrũri matuagĩrwo, na no andũ atare mangĩahotire kũingĩra orona kana gũkuhĩrĩria thingira-inĩ ũcio. Ngĩkũra ndĩ mũnini nĩ ndaigua baba akiuga thingira wa iregi, naugaga nĩ nyũmba ya icirĩro na nĩ nyũmba ya gĩtĩo. Ihinda-inĩ rĩrĩ thingira ũcio nĩ wahingũrĩirwo ciikaro cia kĩũteti, na rĩu Akenya aingĩ marauga thingira wa iregi nĩ ũtete gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene. Thingira wa iregi nĩ nyũmba yarĩ ya icirĩro na nĩ nyũmba yahetwo gĩtĩo mũno, negatuĩka ya gũtĩĩka tondũ ona athuri rĩrĩa maikaraga kũu maumaga mena kaũndũ kega. No rĩu thikũ ici nĩ nyonete nĩ yagĩirwo gĩtĩo kĩu, nĩ tondũ rĩu gũtũraga andũ a mĩhĩrĩga yothe. Rĩu nĩ tũngiuga nyũmba ĩyo ĩcokerio gĩtĩo kĩayo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene, nĩgetha tũcokie gĩtĩo gĩa bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha tũhote gũtĩĩka ona mabũrũri-inĩ ma nanja. Arĩa twaranĩirie nao marauga mĩcemanio ya kĩũteti nĩ ĩtũmĩte thingira wa iregi kũinĩrwo nyĩmbo cia mĩthemba yothe cia kĩũteti. Ũrona nginya imwana nĩ cianyita mabango na cianyita njĩra atĩ nĩ ciathiĩ thingira wa iregi. Ciathiĩ thingira wa iregi gwĩka atĩa, na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na riri-rĩ, thingira wa iregi nĩguo ciragĩrwo, na gĩtĩo kĩrĩa kĩngĩtũma nyũmba ĩno ĩheo gĩtĩo-rĩ nĩ president we mwenyewe kũrũgama ithenya rĩake na kũmĩheithia gĩtĩo, nĩgetha ĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya bũrũri cia nanja. Marauga nyũmba-inĩ ya Harambee oro hamwe na wabici cia ministry nĩ kuo ciikaro nyingĩ cia thirikari ciatabanagĩrio, gũkũ mĩcemanio ya kĩũteti ta ya ciama ĩkĩrorio iharo-inĩ ta Kasarani. State House-rĩ nĩ garũrũkĩte gatuĩka nĩ kĩharo kĩa maũndũ mothe. Tũmaũndũ tũrĩa twakurenda kana ona kaũndũ fulani atĩ ngũkũ yaku nĩ ĩragĩire matumbĩ mena mahatha ũgakĩmeroria State House. Ũngiuga nĩ wega atĩrĩ State House ĩheo gĩtĩo na ĩcokerio ũndũire ũrĩa warĩ wa tene, atĩ ũngĩiguire kiugo State House nĩ wakorwo ũkĩmenya atĩ hau hatirenda itherũ, na kaũndũ karĩa kararĩrĩrio harĩa nĩ kaũndũ gatabatarĩte kuma nja ya andũ arĩa me harĩa thingira-inĩ ũrĩa wa iregi. Ũhana ũguo nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũnyihia ciikaro cia kĩũteti thingira-inĩ ũcio nĩguo kũũtĩithia mbere ya maitho ma Kenya na mabũrũri mangĩ. Ĩgarũrĩtwo ĩgatuĩka atĩrĩrĩ, kaũndũ gothe tũkĩenda ũhoro wa siasa wĩra nĩ tũbaca, nĩ mĩbango ya siasa. Kana nĩ wandĩke ibandĩko, kana nĩ ũkue hurubarũ, kana nĩ ũrare hurubarũ igũrũ mũtĩ igũrũ, andũ othe marĩkia kwarahũka mararoria maitho na meciria mao thingira wa iregi. Rĩu no tũkĩũria atĩrĩrĩ, tũtirĩkinya handũ tũgĩnyũrũrũgana ithuothe tuge twarorogora thingira wa iregi. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Ciarĩkia kwĩhanda thaa thita cia mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Wainaina. Good morning. Good morning. Yes. How are you? Salama sana. Niliona uko na nywele ingine umeweka pale TBT. Miaka za kitambo zile. Umechachisha mabebe pale, umeona comments? Kuna mabebe? Mabebe wanasema umechachisha sana. Hapana, zile mambo za kitambo zile. Mambo zamani. Mambo ni TBT. Mambo ni TBT. Mko sawa? Tuko salama tukiwa na mngwana hapo. Umemwona vile amepiga lukuri. Leo ameoga sawa sawa. Leo amelala kwenye shower. Tukitoka hapa tuko na meeting kule na mkubwa HR na CEO. Salary appraisal. Ya appraisal. Alafu tuende tukamtafute Lydia Madhea pale county. Pale county. Tena nimesikia ni gift tena baba. Gift ya nini? Nimesikia ni gift ya top. Si nguo, si matonyo. Gift ni hii. Ilikuwa ile nini bracelet. Bracelet. Hii nguo ukiangalia vizuri utaona si mpya. Nilipeagwa na Mokami wa Mathioya ule MCA ule Muhesh. Ule Muhesh. Anakuanga nominated wa UDA. Analia anasema tunapiga serikali, tunamwambia tunapiga serikali vile tunaipenda. Si tunapenda serikali. Ni kazi hawafanyi ile, ni wengine hawafanyi kazi vile inafaa. Tuna marafiki wengi sana. Kama Murigo na Alikia Arabua jana anakoga. Tuko na marafiki wengi. Tuko na wengine wanaitwa Mheshimiwa Kagombe. Ndio. Wako wote tunawapenda Kenyita. Yes, kina Itumbe. The Don. Don alitwa Donkey. The Donkey. Saizi amenikula Brock. Ananiambia nimelipa mashabiki wa majengo huko Nyeri. Ata unblock kesho. Friday ikifika ataniuza. Lazima wanimizi waniambie bebu eko. Mabebu tunyorodhaga. Bebu kama ndio amonyorodha inyo kai mwale. Inyo mwale barotine. Inyo mwethirikari yanyu nereko. Usituna test. No mkinya mami zero juu. Eso ni muthenya wa holiday. Ande maraigua ndire action station. No rĩu twĩna metho tũnyitaga indo citũ.
Edo jera tutikige. Na mrija. Amenyere nginya ndondaga gukisima kaigoko. Kana na mrija. Tondå he må thiå na werega gå kicwo indo ciake igäthiä ciake cici må cere nä andå ega ngai amende. Yes. Rĩu nĩ twakĩnyita ndakwĩra Stacy nĩ mwagĩithio mwena team master nĩ Lydia Mathea tũrĩ mũrehe njorua ya kothi brain hakiri iria top ona iria ciĩragwo ciĩtagwo atĩa geniuses koguo ithuĩ tũgũgĩetera njorua itũ ya kothi na nĩ ndakunyĩrwo mũtumia ũrĩa tũraragia nake ira mutumia ũrĩa aratũhoeire Jane Wanjirũ haya etagwo Jane Wanjirũ ta nyina wa Karaiko ya digo notete tuheizio tamam tupe namba tupige oragira ndĩrĩera-inĩ nĩ mahĩtagĩria mũno. Kesho ni holiday gani waku? Kesho ni Friday tukiwa huku inakuanga holiday. Ni kama walitupa masikio yake ya device yetu. Gweciria ni ukwaria nake from my phone Niko igwikana volume. Ongerera hau mwena. Stacy ni yojega mama tekera thimu-inĩ yako. Stacy ni harahirwo ni ndama. Ndama kaya togorerie. Harakisha juu ya time. Munyua ni akũgeithia. Geithia andũ erĩ munyua arĩa me online mwĩkũ. Tũhe icio. Rose Mungai ithuĩ akoine nĩ ndakuona. Elibo. Elibo. Mama. Good morning. Good morning, mami. Tamako mũthĩ ũraiguĩka wĩna Ngai mũingĩ mũno gũkĩra nginya ira. Nĩ Ngai mũtheri. Na githĩ ti Ngai mũtheri? Nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Na ũratukanĩire ũratũheire namba ĩrathiĩ kwa mũjaruo. Ima. Stacy agwĩtia namba rĩ. Ũramũheire ĩrathiĩ kwa Omoro agatwĩra mimi niko hapa market. Ati kameme. Ndũratheragia ndũkamake. Na niĩ nĩ njoketie ngatho mũno mũno. Ndũkamake switi. Na ngoiga Ngai wa kameme atũre. Amen. Ngai wa Wakĩrumba atũre. Amen. Ngai wa Gathemba na Stacy matũre. Amen. Na Ngai atũre amwĩkĩte maũndũ mega. Ona wetagwo Ngai waku atũre tondũ nĩ Ngai wa kuonania atĩrĩrĩ. Ngai witũ okaga 11 hour na tũtigakue ngoro. Maneguo. Niĩ ta makarũgano rwaku nĩ rũrangenirie mũno tondũ nĩ Ngai wa atĩ rĩrĩa wĩinamĩte mũno nĩguo Ngai okaga, you know. Ma ndirarĩ mũinamu biũ nginya na ndĩratua itua mũthĩ no nginya ndĩreri na ndĩrakombagire ya ciringi 50. Ngai nginya nĩ mũkombu thaa icio no nginya ngũcokerie kĩrendo. Nĩ gũkomba ndĩrakombire ndĩrauga niĩ no nginya ũmũthĩ njarie nawe. Thank you so much. Gathemba nĩ atwĩra nĩ ũthire kwa wa Jose. Ndokire kwa wa Jose atahingũrĩte. Atĩa ona wewe na bata wa wĩra. Mangorire gũkũ. Manyamũkĩra wega. Wow. Na gĩtĩo kĩingĩ. Wow. Na ngacokia ngatho mũno mũno mũno. Tondũ rĩu nĩ ndĩrĩonagĩra twana mũtu. Yes. Rĩu nĩ ndĩrĩhotaga gwĩka tũmaũndũ twakwa. Niĩ mandakũhoera thubitopu ũtũre. Amen. Rĩu nĩ wanji. Ciugo cia kanua gakwa no ciage kũigana gũkwĩra nĩ wega. Ndũkamake mama. No ngoro yakwerera Ngai ciugo makĩria ma 10,000 ciagĩrĩirwo kũhinga mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Niĩ nĩ njoketie ngatho na nĩ ngwendete mũno mũno mũno. Ndũkamake mami nĩ ngwendete mũno. Koguo rĩu we officially you are working. Niĩ ndĩ wĩra rĩu ndĩ thĩinĩ wa wĩra. No, nice. Na nĩ ndũngirwo na gĩkeno kĩnene mũno kwa Jose ngamũcokeria ngatho. Wow. Ona nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo ya kwamũkĩra ona thimũ yaku na kũigua na mũrigo ũcio. Ngai amũrathime onake na amũtheremie makĩria. Rĩu ũmenye tũrambĩte gũtũma namba ĩtarĩ yo kwĩ mũthuri ũrĩa wa kũrĩa gwa Swell Merchant. Ũrĩa roigire nĩ agũthomithia kana kau gaku. Na ngacokia ngatho mũno. Na nĩ gagũthoma na kahetũke. Amen. Na twĩre athuri matige gũkinyanga ciana cia tũirĩtu. Tiga kuga mwana wa kairĩtu ndagathomithio nĩ agũkinya form 1 kana 4 ahike.
Tamenya. Waheirwo mwana ucio Ngai akuheire na agikwihokera. Maniguo. Eta kiheo kuma kuri Ngai. So if you punish the child, you're punishing God. Niguo. Koguo kana kau ni gaguthoma. Ithu tutigotinda ati raini-ini yo riu maundu ni mega. Koguo ni njui acio ni magukuhurira Soil Merchants Properties. Nigetha mukibanga ni uhoro wa bithi ya kairitu. Mane thengi maita maingi. Na kenda ni wakameme twinake hatuti gutumira affair ya wiki ino tondu riu next week mugukorwo mucara-ini wa ngumbato. Ngai ni mwihoke kumurathimo mana mutikana agareke ngwire muthoni. Na tondu muturire uyu ni ukoragwo wi muritu muno na muturire wa guikara mundu eikatie ati ni muhuthu reke ngwire. Ndonjuri na githediri umwe wanyu. Riu niyo na ndirakuhoya atiriri. Utari urakura mami ri. Ngai akuhe kamucii gathaka nigetha ugithii ugati kana ukamutiithia. Amen. Uguo niguo ndakuhoera ndukana kure wika. Ngai ndigokora ndeika ni thank you from your mouth to God's ears. Ngai agutheremie na akuhe mucii wa magegania uturi utirikite na ukamutiithia ni undu wagu. Tondu single mother ni tunyararagwo muno. Muno na tukaigirwo maundu maingi tukerwo maundu maingi mena ruo. Tarigo no igwe awaikara tondu ni ukuita guoyo guo gathemba oka kuu ni ukuigwa ni muoyana ukorwo ni muoyano. Single mother irago ne ya mundu ahituka no Ngai witu noke no Ngai witu ti mundu Ngai witu ni Ngai witu. Ngai witu ni mwihokeku muno na ni we utuhi. Urute wira wirutaneirie. Nguruta biũ na niĩ ndigagũconora. Yes. Na niĩ kũrĩa ndĩrĩthiĩ agĩgũteithagia tondũ wĩ wa mwanya. Thank you muno. God bless you mama. Amen. Hata wewe ubarikiwe sana. Thank you, Jane. Na mara tuire itua rĩa kũnyitĩrĩra mwana ũcio mbere nĩ thengiũ nĩ njoketie ngatho. Yes. Na nĩ ndaigua gũtĩĩka mũno ndĩ mbere yanyu Ngai amwĩke wega. Thank you muno Ngai agũteithie kũu athiĩ na wĩtĩkĩrĩke na wĩtĩkĩrwo nĩ tĩri wa kũu kwa Wanjose. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Bye, mommy. Wow. God bless. She's such a humble woman. I'm telling you. Tondu ni njua thi na ikuru ni mugeka video nake ri. Ni ndathie ko wa Jose smart wea. Mucoke muthie hacho mabaiti ri. Tuthie haji mwacho mabaiti thurume kanyama. Mucoke mwingire kwa ndamari. Riu andu aria oru. Tondu kuri andu oru manyaraire single mother. Of course. Na guthie wega na guthie oru ti kwenda kwa mundu. No nyarare ucio no ina mware guo gwaku githaku. No aragimara. Riu makaigwa no ona riu aratinda kana itawanu-ini kagathemba. Nĩ maroyanire. Maraire ngari-inĩ. Ithuĩ nĩ wea tũtiheagwo gĩtĩo no Ngai witũ nĩ atwendete. Aca atĩ mathiaga ngari-inĩ mahuti-inĩ kahũa-inĩ ndũrie Grace ndũrie MCA Grace marĩ kahũa-inĩ harĩa kĩanda-inĩ tũkaroti-inĩ. Single mothers mwĩyũmia itũ rĩa Ngai mũnene ithuĩ na ithuĩ ciana citũ ituĩkaga athamaki icũthĩrĩria Obama na angĩ aingĩ athamaki mũkambia gwatha mabũrũri mũkaheo mabũrũri gũkũ nĩ Ngai na mabishofu anene ta JJ mwana wa Cibu na Stacy Toyo karathaka ona mũtumia ũcio ngĩkĩigua nĩ atuĩka mũndũ mũnene mũno kũu Naikuru very soon. Oh yes. O kahora kahora. Oh yes. Oh yes. Tondu riu andu ni mekwenda kwegiritania nake menda kugacira gibiacara ne gutuika kiria bazeda no mukore gathekitwo body ni ya RNT ni yo kuu Naikuru na Rose ni akunjirite ne arenda gwika kaundu uthiaga huo ukanyararwo nake Ngai agakugocithia agakuhingurira mirango. Oh amen. Kirathimwo muno Soil Merchants marathimwo wa Jose Smart we murathimwo athikiriria akameme. God bless you. Imagine athikiriria akameme makoragwo mari andu serious waigua na magitukunyaga tondu rimwe ni magurukaga ndawa cia kuruta wira wega ri magigikumakia magiugaga rekera namba hau twikire kindu na matirekera ati ni gukorwo ni ega ni maikarite wega makeima ati leo nita skip lunch nitatuma hiyo so ukoraga haha andu matuma 200,000 300,000 wokire bairo haha mamuikeirie milioni 1 maikagie nginya ciringi 5 aya ni andu wega muno
Ngai amarathimage kwirutira ngoro ya kwirutira ni andu ega 99.9 itondo no mundu decimal no ngi imwe ri dawa ciathira head iyo decimal ri ikoya gutuiga raini dawa ikoya gutuiga raini wekera gothapa thakame nginya matire thamukia wekera tariu nie manjikiragira thakame ritho drip ucio nekirwo drip ya thakame rioke ha makamirunga ritho-ini ukarigwira ingira kuma tiere mukia matire thamukia gutire guthuguo kakaregeragirwo thakame gutu kareka gogiki kataipu gaka ga special kuja iya ndĩramwĩra theco ĩreka ũguo we Dani ndũrore ũkĩonio ndũrore gagĩũka mũthĩ na thuti gatikũraga ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira njorua yakothi ĩkinyire Principal Petans Technical College jaria nawe mũrutwo wĩgwatĩire results Githurai 45 na matũra marĩa marigicĩirie mũciari he mwana waku mweke wa gũthoma skills cia moko erũgamĩrĩre kothi citũ itibataraga grade tondũ nĩ practical courses nacio nĩ cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista and mixology, beauty therapy, certified nursing assistant kana caregiver na ningĩ twĩna free career guidance and counseling. Tosherere campus citũ Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kayole.